Imwana cia Kenya mũbira wa magũrũ rungu rwa mĩaka 15 nĩ cingĩrire thĩinĩ wa final cia mbĩtĩka cia CECAFA thutha wa gũkumutha imwana cia bũrũri wa Rwanda na mbaũ 4-2. Ndagĩka-inĩ cia refarii mũbira ũyũ umire ndiroo ya mbaũ 1-1 no Kenya matamũra Rwanda na mbaũ 4-2 mĩkwanjũ-inĩ ya penalty. Kenya rĩu magathaka finals mũthenya wa Jumaa na timu ya bũrũri wa Burundi kana Uganda, mbĩtĩka iria igucĩrĩirie mabũrũri 10 na ikarũgamĩrĩrwo nĩ kĩama kĩa mũbira gĩa thĩ gĩa FIFA. Kuchokera patali Malawi. Nacio nyarari cia bũrũri mũbira wa magũrũ nĩcio Harambee Starlets nĩ matamũrirwo wega nĩ nyarari cia Malawi na mbaũ 3-2 thĩinĩ ya ngucanio ya mbere ya gwetha tigiti wa gũthaka mbĩtĩka cia Olympics mwaka wa 2020. Amangotaya ma free kick pamene tsopano taona nzanga amene ikupita Kenya koma. Kenya mambĩrĩirie ũru kĩbindi kĩa mbere no kĩbindi gĩa kerĩ meyũkĩrĩrie na njĩra nene gũkũ mũthaki Cynthia Shilwato akĩingĩria mũkwanjũ wa bata. Ikupitanso Kenya ayikamo chigoli. Yagoletsa Kenya jersey number 4. Ngucanio ya gũcokeranwo ĩgathakwo mũthenya wa Kiumia Machakos gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, Nyabara David Owino akiuga nĩ egwĩka mogarũrũku matigaine thĩinĩ wa rũhonge rwa defense. Chance for